Cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Muini Mukurinu ugwitwo Daudi Chris nierega kuruta Kiremba giake, na Chris ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani, na Mukurinu tukoretwo tugitaukwo niwe kwa ihinda kuhitukira nyimbo na wira koragwo akiruta through YouTube channel yake, na andu ni makoretwo magiikia mawoni ngurani thutha wake kuonekana ari swimming pool atari na Kiremba giake, na kuonekana maita kwa maita atari na Kiremba giake, na ndereti ikanjiriria niki gitumite Daudi akorwo akiiga Kiremba thi, na kuri aria marauga ati we gukorwo ari na mutimia utekwoha Kiremba ni undu umwe ucungiririe Daudi Chris gukorwo akiiga Kiremba giake thi, no we mwenyewe ndeyumiritie kuga ati kiu nikio gitumi, no andu ni marathie na mbere kwambika story nenda-ini cia ukinyaniria, na kuri aria marauga ati mbeu njithi ya ihinda riri kana ya thiku turi ni iraregana na Kiremba, na mitugo ngurani ni iratuma makorwo makiiga Kiremba thi, ta mutugo wa kwenda kuonania hairstyle na maundu ta macio, na ungiona Daudi Chris ni athiete na mbere kuonania mbica ciganona nenda-ini ciake atari na Kiremba, no ndari areyumiria na kuga ati giki nikio gitumi kiria gitumite njige Kiremba thi. Tugucikinyia hau, thie na mbere na gusubscribe, ndukaume guku gwa Gikuyu Community News. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia.